Itu rĩa kĩeha na maithori rĩthiĩte na mbere kũgũmĩra itũũra rĩa Endarasha Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũgũmĩire thukuru wa mũthingi wa Hillside Academy ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũtiga arutwo 17 makuĩte na angĩ magatigwo na nguraro njũru cia mahĩa. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua atongoririe maabitha a thirikari kũnyitanĩra na bamĩrĩ ici harĩ gũcakaya ciana iria ikuĩte, ũndũ ũmwe na kũgeria gũthũrima kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ũgwati ũyũ ũrĩa nginya rĩu ũtigĩte ciana 70 itoĩkaine kũrĩa irĩ. 37 are with parents. One has passed on in hospital. And indeed 86, their whereabouts are known. We still have 70 kids that are unaccounted. But that does not mean that they are perished or they are injured. The word is that they are unaccounted for. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari ĩthingatĩte aciari arĩa marĩkĩtie kuoya ciana ciao kuma thukuru-inĩ ũyũ kũhanyũka kũhũra riboti na thukuru ũyũ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana ciana ciothe kũrĩa irĩ gũkũ marugũrĩtie namba ĩtarĩ marĩhi ya kũhũra riboti ĩno kũrĩ maabitha a mũtharaba mũtune arĩo 119. When this incident happened, some parents came here and took away their children, and they have not filed this report. 1199 is where parents who are having children should give that information. 1199, neighbors and community, those who are having children whom you give refuge, whom you give comfort, and we want to thank you. Please get in touch with the Red Cross. Igũrũ rĩa ũũ Gachagua nĩ athĩte arũgamĩrĩri othe a gĩthomo makaunti-inĩ gũtabanagia ũthũrimi wa mathukuru mothe nginya ma andũ kĩũmbe mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigagĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũthingatithio ya ũgitĩri wa arutwo nĩ ĩthingatĩtwo mahinda-inĩ marĩ mothe. Gũkũ gavana wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga athingatire mũingĩ wa bũrũri kwaga kũnyagia ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde ciĩgiĩ mũtino ũyũ. To our education, to our county directors of education, the sub-county directors of education, to continuously inspect all schools, including private ones, just to make sure that what we have agreed on in matters safety has been done. Ũguo ngiuge ngoro cianyu ihorere, tũkire nĩgetha tũnyitanĩre na njokerie thirikari nene na thirikari nginya ya kaunti ciothe hamwe nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maũndũ-inĩ maya. Na toguo twerwo tũcokerie president ngatho nĩ tondũ arĩ nja ya bũrũri na nĩ atũmanĩte akauga tũheo pole. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto harĩ ndũmĩrĩri yake ya macakaya na ya wendi mwega agwetire mũtino ũyũ ta wa gũtua nda na akendithĩria kũhona kwa naihenya arĩa magurarĩte. Gũkũ athĩte honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩguo arĩa maraũcũngĩrĩirie matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. But I would want at this situation not to have any guesswork, not to impute any improper motive. We just let the investigation agencies to do their work. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake augire kũra kwa mĩoyo ya ciana nini iria irarĩ na iroto nene cia matukũ tũrorete nĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka. Agĩthiĩ na mbere President Kenyatta augĩte Ngai ahe bamĩrĩ icio ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ hinya na thayũ wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa moritũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.